Eh, nĩ kũragĩte atiati na ndũgamano kidogo he handũ haranyitanĩte kidogo. He mũndũ ũrorire na mũhothi. Aca, mũhothi wĩ intact na gũtuĩka ti kanitha mahothaga. Iyo nĩ makoretwo magĩthomerwo mũno nĩ mũtungatĩri ũhoro wĩgiĩ maruta. Yes. Nĩ nĩ ihunjio nyingĩ mũno makoretwo makĩhunjĩrio cia gũkũnjũra kĩ guoko. Ya mũtungatĩri akiuga nĩ ekwamba kweheria ga secret ballot aige gĩtarũrũ. E mũndũ akonwo kĩrĩa aigĩrĩra hau. Gũtirĩ gũthiĩ ũhithĩte. Yes. Nĩ ũigĩrĩre. No RCC aikara thĩ rĩ, ĩraigua ũndũ ũcio nĩ very prejudice, what do you call this? Prejudicial. Nĩ ũranĩka andũ amwe na ti wega. No aicuru nĩ makoretwo mena gacharage kau gake Gake mũhothi. Gake mũhothi. No rĩu ũndũ ũcio tiguo na ũrarehete warĩ mwarĩ mũthenya wa ira, tondũ githĩ ndũĩ kanitha ũrĩa gũkoragwo na mwanĩrĩri na mũno arĩa managĩrĩra nĩ secretary wa kanitha. Ena bairo kana ibuku rĩtagwo atĩrĩ rĩa rĩ cover ya black. Renja. Nene. Itungu. Yes. Ngirĩte tũratathi hau. Yes. Na secretary kũringana na mĩaka ĩrĩa enayo rĩ, ũrĩa bangĩte nĩguo ekaga, ndũngĩmũrehera ũndũ e harĩa. Ĩĩ, ona nĩ kũgiragio. Nĩ ũigua auga atĩrĩrĩ, "Ĩrĩ ndigũthoma, cokia na hau." Ĩĩ, ndakĩrĩkia akauga, Yes. Nĩ tũkũmũririkanio rĩngĩ, mũndũ wĩna gĩtangatho ũkwenda kũrehe, ũgoka tene ũrehe wobici. Ũkarehe kũrĩa first play, ũndũ ũyũ ũkoragwo ũhĩtũkĩtio nĩ mũtungatĩri. Tũtitangathaga maũndũ aya matekĩtwo vetting. Twatangathire vetinarĩ gũkũ agĩthecera andũ turungi. He's a very crucial person. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũgwĩta secretary atũtongorie na matangatho marĩa twĩ namo ma kiumia gĩkĩ. Secretary rĩu ko wa micero secretary kĩrĩkĩ na ugire atĩrĩrĩ, marĩtwa marĩa ngũthoma nĩ kũrahoywo andũ acio matithie twarĩkia gĩthomo. Vika nĩekwenda kũmuona. Nyina wa micero, nyina wa warĩnga, inya gucu. Inya wa gucu. Wa sospita. Onawe nĩ ũgũtigwo na athuri anyu. Hau hena cira macamono mũndũ na mũthuriwe. Mwarimũ wa teens nake nĩegũtigwo na Hannington Ng'ethu, Rachel Irũngũ, Njeri Maina, Robert Mũgo, Wallace Mbogo na hamwe na Mĩrĩthiũ. Nĩ mũkuona mwarimũ wanyu wa teen na inyuĩ nĩ mũgũtigwo. Ti andũ makenjia kũrigwo ĩ nĩ ndũ ĩ nĩ Kũrathiĩ kĩ. atĩa? Yes. Kana matirĩ meka ũhiki? Ah, kanitha karakĩrĩka nĩ kwanjia gwĩkũa. Nĩkĩ? Kana nĩ tondũ hihi tũtayamũkagĩra gĩathĩ irĩ hena kaũndũ kau. Na nĩ ngwenda ũndũ ũcio mũũtĩki seriously. Ĩyo nĩ directive ya kuma wabici ya dinarĩ. Ũhoro umĩte na igũrũ. Nĩ ũhoro wa Rudin, koguo ndikwenda andũ acio makĩcembie mũgĩtigwo. Rakĩinwo rwĩmbo rwa benediction. Yes. After the benediction rũũ rwa kĩ? Rwa kũrĩkia. Rwa kuma rwĩinĩ tũkiumaga naruo. Yes. Rĩu ta kao please arĩa marakĩtwo matigwo rĩ, marathiĩ kuona secretary. Aya gazetted. Yes, yo shortlisted. Na megekĩrwo igathĩti-inĩ rĩa kanitha. Ũrakĩrwo atĩrĩrĩ, marakĩrwo secretary, ũkwenda tũikare ha? Ngĩi harĩa tũcemanagia mũcemanio wa LCC, Local Church Council. Yes. Marakĩrwo ĩ nĩkĩ LCC? Maũndũ maya twaragia na ciarĩndĩ wa matha kana ciamani wa kama ũhoro ũcio weka atĩa? Ũgathira. Yes. Metwo hau marerwo atĩrĩrĩ, ehe ũmwe wanyu ũngĩcirĩria kĩrĩa tũmwĩtĩire haha. Tumia marathiĩ kuga, "Niĩ ndĩraci kira." Mũrũme amwĩra kira. Aragia mũno. Mũtene mũingĩ mũno. Aya angĩ nĩ mararia. Weka rĩu ũkagaya muoyo. Tweterere ũheo ũhoro. Emmanuel Sisi arauga atĩrĩrĩ, nĩ mũrakĩmenya wega kĩrĩa twamwĩtĩra, rĩngĩ mũtingĩaga ũcuke ũcio. Nĩ mũramenya wikendi, mũthenya wa Friday, harĩa ũguo hawa mbica nja, tondũ ũhoro ũrakĩanjirie nake, nĩ haragwĩte kĩrori kĩa njohi. Twamwĩtaga tondũ mũrĩ andũ arĩa mbica cianyu inyagĩtio thĩ yothe, mũkuĩte mũndũ kĩrĩti. Wa micero ũrarĩ na iria cia ngirini. Wagucu nawe nĩ ũronirwo wega mĩtandao-inĩ ya Facebook ũgĩita mahuti ma mahiũ wĩkĩre guara na ngũnia. Ũtue mahuti mũhonoki ũyũ tondũ nĩwona wĩtemere wa mehia ũramarebania bara. Wonorie njohi gĩkabũ-inĩ kaba ng'ombe ciaku ikue. Ũrebe. Wanoni nĩ ũronirwo na mbuba ya thigara. Nyina wa Ismaeli na kiumia gĩũkĩte he mwana ũrarũgamĩrĩra kĩbatithio ũrahaimbĩte rori nĩwe ũranenganagĩrĩria. Nĩ ũraũraga. Nĩ ũrarĩ kanubea ona nĩ ũraiguĩka mĩkanda-inĩ ĩyo ya bindiũ ũkĩũria mũndũ arenda ĩrĩkũ. Icio no amĩkurure nginya na magego. Waerisiva tũtirarega nĩ ũtũreheire ageni arĩa tũratanya harambĩ thoko-inĩ. No ndũngĩoerera baithikiri rĩti 8 tũcui ũrakuĩte ũratũrekia na kĩrĩti. Mbica ĩrĩa mũratũcoreire kanitha ta ũyũ ti njega. Na ĩgathũka nĩ gũkorwo ĩnyagĩtio thĩ ng'ima. Bishofu nĩ arambire kuga nĩ ekũreconsider gũka confirmation kanitha ũyũ wa Levi. Tũkĩiga kwĩna rũĩ rwa thakame inyuĩ mũronaga rũĩ rwa njohi. Nĩ mbica njũru mũno ahonoki agendi meroreirwo nĩ ehia. Nĩ marateng'erete na mĩtũkĩ gũkĩra amĩnyui. Wagucu kũratuĩka nginya arebi amwe marakinyĩte mbere yaku nĩ ũramatunjire kĩrĩa mare. Ũhoro ũcio ũratũmĩirwo mũbicabu. Nĩ mũcirika witũ ũkoragwo Boston. Atumia magetetera wĩiĩia wakwa niĩ rĩ, mũthuri ũyũ wa niĩ wĩ haha ũtarĩ kũraihu rĩ, nĩ ũranjĩrire arahũrĩra thimũ, aranjĩra he nyamũ erorire etira. Wĩiĩia wakwa rĩ, ndĩramba ndĩraheo mĩkana ciamani, na nĩ ũkĩ ihiko nacio ti hũthũ. Ndaheo mĩkana ciamani rĩ, arahũrĩra thimũ mũthuri ũyũ wakwa ũtarĩ kũraihu ũyũ ithe wa Ismaeli, aranjĩra angĩagĩrwo kanyamũ hau ndakangore kũndũ kũrĩkũ. Gwake. Na nĩ arahete mĩkana akanjĩra ndage no njirũ. Ndĩrakĩmũhe irĩti ithatũ na ndateithio nĩ ihĩĩ ciake. Niĩ ndathĩkĩire, ndakua gwathĩkĩra mũthuri. Na no tũgĩthomithagio nginya nĩ Bibilia atumia tũgathĩkĩra athuri. Rĩmwe nĩ matũheaga mawatho magatũritũhĩra. To ũyũ ũyũ nyina wa gucu ti mwaria mũno na nĩ amakire. Tũraria mĩrikebu ĩmwe ya gwathwo nĩ athuri. Ona mũngĩtũtũma thibitarĩ tuoyo thakame. Itũ ĩngiuma o Kristo mũtheru mũriũku. Rĩu he ũmwe ĩ, nyina wa Micero rĩ, nĩ arekũĩrwo pants down. We aroirwo akĩhĩnda. Wa Micero waku ũkwarĩrĩrio nĩ gĩikaro kĩngĩ. Tondũ we wehinga karũri-inĩ ndũramenyaga nĩ ũroirwo, nĩ ũraugirie ngũkũ kagima ka ngirini. Na mũkwa wĩho. Ũndũ ũcio mũngĩra ndĩmũrutĩra haha nĩ ngũmũrutĩra. Ũraingĩrie karũrina-inĩ. Ũramerie ta capsule ciĩ gatumũkĩre nda. Nĩ tũrĩkĩtie kũmenya tũkorwo na arebi. Thaa 7 na